thirikari nä coreire kä nona kä å ndå gä kä kä a tiktokers gacira kau mokä å rä a tå koretwo tå kiuga nenda-inä mbirå ä yo ä ratindä kwo nä MP wa kå ndå gwä tagwo Aldai constituency nä gå clamp freedom ya social media kaå ndå gaka kerekereirio rä rä gwä kä ra andå guoya arä a makoragwo makäaria maå ndå ma kå hå ra thirikari. It is only that these people nä kå rä maå ndå maingä matarä mega mabangä te kana maramenya kana maiguaga me uncomfortable makiario. They just want to do these things and nobody speaks. Na å ndå wa mbere nä gå clamp on the freedoms of Kenyans. Now akorwo nä kå rä hä ndä thirikari ä rä yakorwo na wasiwasi nä rä u nonete kå rä a Madagascar genzi ya kå u nä mana succeedire bå rå ri wa Africa na Kenya gå korwo å gä tongorio nä må ndå ura think in terms of beca ati ungimuonia bia anything for them is possible na andå acio nĩo marathukia bũrũri wa Africa wa andũ airũ thaa ici nĩ ũĩ kũrĩ agreement ĩrasainirwo ya thayũ between Israel na Palestine na Gaza na Palestine mũndũ gwĩtwo Trump rĩ nĩ aranyitithanio na antichrist ũyũ na njĩra ĩrĩkũ antichrist ũyũ rĩ ni son-in-law wa Trump. Gune kuga hikitie mware. Tabotu horo wa antichrist yo utanoka kumunyithia na Trump ri. Tobe tumumenye no. Aretwo riri. No kete ate. Aretwo Jerry Kushner. Hi, githeka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. A new beautiful week, a new beautiful Monday. Karibu sana kuria guothe uratwa mukirori Kenya diaspora inyuothe igwa imwe mucie gukumitabu-ini ya Muhewa Maingĩ Media. Today is on Monday and guess who has visited us in studio? Muthi twina na Hashon ni mukio tafarira itunake yukaga muthenya wa Monday na tumitaga national spiritual and what matters and political matters, spiritual and political matters. So stay tuned ndugathiore mitabo nitugukorwo tugikiaria maundu we magukorwo hi maiko hingura maitho no menyo bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere o tukinyitithanagia nginya spirituality tukona Ngai maundu-inĩ maya ri arokĩra ha no mbere ndaya umuthi CEO wa Terrain Africa eguku atumenyithie mawega marĩa mekuria gwa Terrain tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibu sana CEO. Hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gukwirira mugunda twinaguo witagwo Liberty Gardens Matu. We haria Kanyonyo farafara-inĩ ya guthie Embu. Kuma Kanyonyo shopping center urabatara guthie 2 km harĩ guthirira ukore shopping center itagwo Kagode. We hau ri mita 500 niho kuingira mugunda-inĩ witũ witagwo Liberty Gardens. Ona ũngĩũria mũndũ wothe muhuri andũ atwarithia a boda everybody ni moĩ tondũ mugunda ũcio nĩ tugemetie muno tugekĩra gate permanent twĩ handũ hakuhĩ na mũciĩ wa MCA. So ni mugunda ũtarĩ na iriga muno. Mugunda ũcio tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100 uria turakwenderia wagura kashi 350,000 wagura na installment ya mĩeri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mĩeri 6 tugakwenderia 420,000. Nĩ twĩraga investors aitũ atĩrĩrĩ ndũrabatara kĩgĩna kĩu gĩothe nĩgetha tuike wako ni mugunda urabatara tu o deposit ya ngiri icio ingĩ tukaranĩria nawe uria uri turihaga kina urikie kugura tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo Ngai nĩ akũhotithĩtie no ũhote kugura ploti 4 kashi. Kambuni ya Terrain Africa ina offer wagura ploti 4 kashi igakuhe ploti 1 for free. So ũngĩka mathabu maku ma angĩkorwo wagura ploti 4 350 each rĩ nĩ ũkwenda na wongererwo ĩmwe ya gatano rĩ wike mathabu maku wega rĩ nĩ ũkuona wagura ploti 1 mũigana wa 280,000. So kambuni ya Terrain Africa twiraga eroreri aitu investors aitu tucerere office-inĩ itu kuria Biddy House second floor room C7 tuhigithanie tumwirire uhoro wa migunda na nikio ndirenda muno kwarĩrĩria uhoro wa project ino itagwo Liberty Gardens tondu nĩ thaka muno tumirigite na chain link tugekira concrete na tukagrade farafara we kiri urabatara no gutuhurira thimu 0713 64 22 21 iyo nĩ yakwa ya office-inĩ 0794 355 161. Tuma your representative we uka tuthie muthenya ucio wone mugunda ucio. Oro cio nĩ ndĩũĩ wagura ploti 4 ukongererwo ĩmwe
na nginya arata itu amwe aria mekuria nja wa bururi ni magurite na ninyonete makiongerwo mundu akagura broti nyanya akanengerwo cia broti 10 na thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo etikira kuhura thimu icio na ukorwo kimenya mawega maria mekuria gwa Terrain Africa Properties Limited. Riu ri reke tugeithio ni muthuri murata witu atunyite ogeni and without much ado turike show ine direct. Karibu sana. Thank you Mr. Muhia. Ni ndakugeithia mwiroreri witu wa Muhia wa maingi. Ni ngenete muno tondu wa gukorwo haha ona ngagukenerera muno tondu wa gukorwo ukite nigetha tukinyitanire nawe uria tumenyerete. Muthenya wa muthi ni wa Monday na ni muwe muthenya wa Monday ni twageire giathi turiuka guku nigetha tugakihingura wiki wega. Wa mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho muno makiria ni tondu uria mukoretwo mukitunyitirira tondu uria mukoretwo mugicangira show ine citu na ni turona ni kuri na change na turona ni mu improve ta muno ona ithu tugacokeria Ngai ngatho tondu ni turona ni kuri no ndu mwega urekika. Ngai amurathime na ndamunyita ogeni muno. Andu maruga atiriri we are their favorite duo. The favorite nyonete tondu ucio kangenia muno tondu riu ugikona riu mwanjia kwa batari ukamenya between you na andora mamwirораgira hena activity ya kiroho hena uhoro wa riri wa kuingirana na ku understand na muno tondu he kindu hihi Ngai onithitie andu tugaga ona ithu he kindu Ngai ekirite thiini witu either tuge ni kirakoragwo ohoi no tutioi but there is a special anointing. Oh yes. Niye undu ucio ni ungenetie niguo na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu niwe ugika maundu mothe. Amen. Yes. Anikio twi guku na bureri witu riu ni tukona uhoro wa kuhoya getha twambiririe tabarira na njira njega. Exactly. Koguo tuneane reke tukure ni thengiu Ngai tondu wi mwega na tuka mbere yaku thiini wa ritwa ria muru waku wendete uria watumire atuike kagondu ka igongona ithenya ritu ni tondu ni wonire ona twatura turutite magongona maitu matirakinyaniria uthingu uria we wendaga tugie naguo tugagikena muno ni tondu wa gutu updateira uhoro ucio uthingu na nigetha Ngai wakwa kwage undu kindu kana mundu ungiruga magatagate witu nawe hindi iria ukwenda guturathima na hindi iria tuguka mbere yaku ni tondu wa gukugoca ona gukurehera mabataro maitu. Ni thengiu ni tondu wa muthenya uyu wa muthe watuhe ni thengiu ni tondu wa gutuhe riera riega na gutweruhiria tha ciaku ona ningi gutuhe ugima wa mwiri ona guturehera eroreri aitu hwaini wa muthe na nigetha macoke moke nigetha tunyitanire maundu-ini maria wikirite thiini witu na nigetha tuhote kuhigania tondu niwe ugite ati kigera kinoraga kiria kingi ni undu ucio ni waturehe haha nigetha tunorane na reke exercise iyo ikike na njira njega o to ria we ungienda ni tondu ugoci wa ritwa riaku na kurathimwo gwitu na ciana citu na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Yes. Murori witu ni junior kana twabagia na word of the day. Yes. Na tutanagira word of the day ri murori witu no nguririkanie andu ni makoretwo makiriganirwo ni go subscribe makona show magathie tumuririkanie tu twaikara 172 muno tafadhali tukinie subscribe agiri magana tondu ucio yonetwo ni andu 19 ri ona andu 5,000 tu mangi subscribe ri exactly ewe 5,000 ri we just need 1 week tukorwo twi mbere we just need 5 shows tukorwo twi subscribe agiri magana meri exactly na murori witu go subscribe ndungihitukwo ni video tondu waigira hau FYP channel irio subscribe ite ciuka video cio ukihingura YouTube ugu nicio koraga hau cia mbere koguo ni guteithiriria ukorwo ndukahitukwo ni tabarira yitu na channel members ona inyu hau hako join uguo tutwike channel pillars uguo exactly amaudu mako memega riu ri maudu mako me sawa nduhe kiugo riu ri umuthi ona kiria gwenda turore muno ri gwenda turore uhoro wa kuheana giving tondu muhia before we go to that kwina thina muingi muno muhia ndikane notete uguo bururi-ini kwina thina na ndirauga uguo ati gu confess no ndirauga uguo tari ku report tondu wa report ile riu ngoretwo ngiamuta ndikane urahurirwo ni andu muno makienda mateithie ni ndi matumagira mere na ringi ona marenda mateithie na nginyo nawe nduri ni mahuraga muno nona na nie kiundu kiu ri kiundu kiu ni ndirakimenyerete na
gitirari kiundu common muno eh riu ni ndirarigwo muno niki no watuirie nginya wathie mawira-ini ma andu ri ukaigua andu ni marauga maundu methi ni turatinda guku tutirendia kwina thina nona na muhia tondu tukaga haha muno makiria nigetha tuteithanie directly yes na nigetha tu demystify kihunjio tondu taru ithu uria twakorire ri kihunjio kiria twakorire ri twakorire kihunjio common kihunjio tu kirakuiga ho no tutiakorire andu marahota gutaura maundu directly moke into today into now yes na kiugo kia Ngai ri tondu maandiko ma Ngai maugaga kiugo kia Ngai ni kiri muoyo na ni kiri hinya ri hinya ucio no wagerire kuoneka muturire-ini waku nema nona no wagerire gutauka andu makona akonora profess wina kiugo kia Ngai thiini waku ri undu ucio no wagerire kuoneka nginya ni mundu utakui he kaundu agerire gukorwo ni araku describe na akonda kui muno na kaundu kau no kanyitithanio directly na hinya wa kiugo kia Ngai thiini waku yes ndie kanona riu ri thina ri no ume kuri ungiuma tondu thina no e manufacture thina we mwene na thina no manufacture no reherwo tondu ta riu ri in the case of riu turore bururi uri ohana the economy is not doing well yeah it is not so mundu we haha thiri ndari na maundu maingi angihota gutariria gwi atiriri nie ni ndirona maciaro ma gukorwo ati kwina bia bururi-ini gutire bia ni nyihu na andu riu ni marahana nginya ni maranyitwo ni stress andu ni mareita muno muhia ndio kana ni umenyete uguo andu ni mareyuraga muno ringi ni undu wa stress ma maruni ha hena ciana ena mortgage yani kwina mathina maingi you see kwina maundu maingi muno marekika maundu matari ma kugocithia Ngai now andu ni marenda a simple way yes ya uria riu tweragwo ati taru tumathabu tugithoma turi ciana ri nigetha arimu ati matuchoche riu nigetha tukire ri matwiraga atiriri ai kau ni gathabu ga kuhe nguku mai yani gukuonia atiriri ti horo munene ni kaundu kanini tuge atiriri ni kuri basic conduct kana ni kuri mutugo basic wa mundu uwi Ngai na uwi kiugo kia Ngai ura kirutaga wira ngenda kuga atiriri Ngai ri in as much as ni augite ni arathimaga wira wa moko ri tondu that is scripture Ngai ni arathimaga wira wa moko no riu ri together na kurathima wira wa moko ri ni kuri maundu mangi Ngai ekaga guku kando ma kuibaibia woni wa andu ake tondu Ngai no arathima wira wa moko maku muhia no gucoke wage mutugo wa kiungai wa mundu murathime na wonage ona we murathime ri nginya we mwene ndurona we murathime tondu wina ma issues maingi muno na mathina maingi muno we murathime no uri na mathina maingi wina mathina maingi muno riu ri kuheana muhia ni njira emwe itumaga andu aingi ona mari arathime moneke matari arathime kuheana kwaga kuheana kwaga kuheana wewe murathime yes we murathimire wira wa moko maku no thiina waku ri nduri wa mukira uhoro ucio wa Ngai wa kuheana na Ngai ndangiuga kiundu oguo muhia ati nigetha gukenie undu wothe Ngai oigaga akoragwo orotithiriirie undu fulani na kiugo giothe kia Ngai tondu ni mbegu ri ni kiri maciaro makio ni kiri matunda makio uguo ni kuga atia ni kwenda uthomere riri nigetha tuthie direct tutigaikara hau muno ni kwenda uthomere Luka 6 muhari wa 38 Luka 6 muhari wa tuchambue maandiko mau kidogo muhari wa 38 na Ngai atuteithie ati heanagai na inyuĩ Ngai nĩ arĩmũheaga iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ iriũmbagĩrwo moko-inĩ manyu o nginya imwe igaitĩka thĩ wow gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo no kĩo ona inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo ona ningĩ Jesũ nĩ amaheire ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ mũndũ mũtumumu ndangĩtongoria mũndũ ũngĩ mũtumumu angĩka ũguo rĩ erĩ no kũgwa mangĩingĩra irima haya ona tukinyio hau mangĩgwa irima Ngai oiga atiriri na riu ni Jesũ auga ciugo icio heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo
na to kuheo muri hea wambe unyite atiriri kuheana ri thiini wa uhoro-ini wa witikio na uhoro wa ungai kuheana kindu gia kuoguo ri directly he kindu wacogotha thiini wa riera. The moment you give. The moment you give no wacogotha riandika riri nona na Ngai akoragwo aigite systems ciake o ati ikoragwo ire so alert na ire so alive tondu maandiko ma Ngai moigaga ati the word of God is alive and active. Nona hiko ciothe gikoragwo kiri alive and active ati heanai na inyuĩ nĩ mũrĩ heagwo ndikano anyita ucio riu ni undu umwe tu on its own ati wona waheana ri gutiri kindu giaku gikora nema kiri hoyanite ehi kiri thiaga gigacoka gikagira kingi yes na ku waheana ri kiri thiaga gikagira kingi agacoka gathie na mbere akauga atiriri gitire cokaga kiri uria uraheanire ehi kiri cokaga gikiihuriririe gikiiyuru gigathunguthio gigaitekerera otoria unyitaga mbegu imwe muhia thanda imwe ya mbembe imwe ukamithika tiri-ini uguo thutha wa mieri 3 kana 5 ri mbembe ori na yari imwe ri igakuhe thanda ingi tayo 300 kana 4 nema by the way it is the same work plan. What to give you get it is the same principle. Wona waheana ri guku thino muhia na andu aria othe uheaga indo ciaku ukora ni tiri andu ni tiri ni kuhanda uhandaga thino wa mathina ma andu nona na wahanda ri otoria physically uhandaga kindu tiri-ini uguo gigacoka gigakura ugakirutira wira gigakinya handu gigaciara maita 160 na 30 ri no taguo nakuo kuheana kuhana na uhoro ucio rekirwo uira ni riandiko riri ati wona waheana ti kura ciuraga na hau niho haumagira andu aria tongu muhia aria me utonga wa kiungai na andu aria thini ngoro I mean ni kuri andu atongu ngoro muhia na ni kuri andu athini ngoro guthina ngoro ni atia guthina ngoro ni kuga atiriri taru muhia no wone mundu mutongu mundu ndari kindu atari no mundu ucio ndangikwihera ona ihindi uguo niki tondu weri onaga akuheri ni kures kunyihia ngoro yake uguo niguo ikoragwo i set up ni guthina na tondu ni mundu witigirite thina muno riu oi kuheana ni njira ya guthina ucio ni mundu muthini ngoro nona na ni kuri mundu mutongu ngoro ukoraga mundu ucio ndari bia no mundu ucio mungiikara nake uguo ona mwacemania the first thing yakwiraga tutitonya tunywe gacai no ndari na bia ringi ona wina bia tamaita igana kumukira ringi nituge we ari ona ciringi 500 no we wina 50 ni ari gwithe eno horo cio akuhea no tondu ni akuona na mundu ucio etikitie indo ciake ri indo ciake ciumaga kuri andu nego uguo angikuona onaga image ya onaga ni ta investment yes no nigetha kiria arenda kiume hari we ri no nginya aneane nigetha cigo ihingi ati guoko kuria kuneanaga nikuo kwamukagira mundu ucio kaigwa kwira atiri muhia tutitonya turi gatheri he gatheri gakoragwo haga na gatire goro kauma go ciringi 150 ukane ngukugurira no mundu ucio na ciringi 100 na ndoe kana ya kuona ingi tamaka mundu ucio ndaino ka gwake moko matheri no ariona no ona waga kumuhe we mundu ucio umaga hau agathia agacemania na kiundu kana undu kana agakira mundu hihi ekite kiundu kiega na kuuri tondu no icio niguo mutugo wake ri akiraga nake tondu ni murathime ri nake roho ucio wacotha kiugo kiu wacotha waheana githia gigetha indo icio ciaku ikuma ku riu icio mbegu yo yaku ikurihwo atia nigetha kiugo giki kihinge tondu Ngai ndangihenania nema mundu ucio ugakohe mundu ateithitie ni ararathimetwo kaiga ng'ani aturaga atia muthuri kuhana atia riu ri kana ringi ukona taru andu taya matwirораgira haha ri githe nduonaga taru ni kuri hindi ukoraga o mundu tu gukenagio niwe nema akauga atiriri no ndungata ici ni irutaga wira mwega na we ni murathime na tuindo twake ukona akira agoikiria kanyamu ta Mr. Mwatha Mr. Charles na ari angi ndona na andu acio muhia ungithie gutwiria maisha mao they never lack
they never lack na mundu ucio nginya ona ringi no aremwo ni gugutariria ura maundu make mathiaga uria cioneka no gutundu wake kwamaga nego niki tondu he watho wa kiroho rutaga wira thiini wa maica make wow tondu wa ngoro yo ahetwo no wona he kindu kirutaga wira thiini wa maica make na gitikafiru tondu kiuke ngai gitifiraga no anyita na nigetha ciugo icio cikirike uira ri he mandiko macio ndugatindi ugithoma he mandiko mari thiini wa athamaki wa mbere 17 kumia muhari wa kanana hau nginya 16 mandiko macio moigaga atiriri ni hindira mundu gwitwo Elijah hindira turaragia uhoro wa hindira arugamitie mbura ri nduyo nake ari victim wa ukame tondu akiri oku riu Ngai ni amuthaamathamagia ria muthia ri Ngai amutwarire kwa mutumia wari ho wari wa ndigwa Ngai ni apapacite kurathima mutumia ucio so riu ni athiururukirie kiundu kiu Elijah akienda kwa ki kwa mutumia athire akimwira atiriri he kindu gia kuria akimwira riu ri ni ndigikuhe kindu gia kuria tondu riu ri ni between me na gukua ni ngaragu ni kamutuka kairuga rimwe na maguta ni ndire kindu kingi Elijah akimwira ko uguo tondu kamugate kari ukurugira kamugate kaura ugo mukuria na mwana waku ri aba undugire undehere nake mutimia uria tondu ari mutongu ngoro ndonire kamutu ringi neguo kuma riu miario ya Elijah agiathika ndonire kamutu na ndonire kamutu kairuga rimwe onire riu ndungata ya Ngai agithie akiruga akimurehera riria ekire uguo agicogotha kiugo giki neguo tondu kiari oho kiugo kiari oho nginya tene ti ni hindi kiandikwo riu twathoma kiari oho gituraga kuo agicogotha kiriandiko riri bas mutimia ucio athia akaruga mugate wa muthenya na maguta matirathira riria mari huta ringi athie digitho-ini ri akora hena mutu athie korora ningi kababa-ini ka maguta hena maguta neguo nona no ndu ucio wathire ugicokagira nginya ngaragu igithira neguo riu kenda kuga atiriri hindi yothe muya ugikaigwa wina temptation ni ati agokuheana kindu kiure ri ukaririkana riandiko riri na nie nguhe example yakwa nie hindi ria itaraheana muhia tondu he hindi kiroho kiu gikoraga mundu nie ni ngoragwo na mathina na ngona ni kwagia nduma ni kwagia maundu matarari kuo no the moment ndajia riu kuheana ni ndira uyu ringi twacemania nawe kana ringi mundu ni akuhurira thimu mundu wakwa ijikaia gukamuikiria kiria wina kio uguo muhe andu menyaga uria guthiaga no wonaga nduraga niguo koraga ndu hindi uraga ndwagaga yes nie ucio riu ni undu nie confirmate wow so among estimates iria mari andu makoragwo namo ma ni ati ingi invest doge I would tell you na urume muingi muno in the spirit realm giving is like an investment true na kiria wa invest uhoro-ini wa giving gidicokaga kiri uguo waheana gicokaga kiongererekete niki tondu ni miheho ya Ngai neguo Ngai ndahenanagia amen yes wow iyo ni word of the day umuthi ni araiha muno na nie ndona yakuheha ni ndeka 25 ndo ndikira wega ni sawa ndahoya kaguta nona hau urauga uhoro wa kuhanda kagutangigia mundu haha kamera-ini ino ahutio esiria tiriri studio ino yakwa ri ni kurikana twari kuria kwa Muthoni exactly na ni kurikana ngigweta thire wa mafundi exactly mundu gwitwo George exactly na twetana gukiuma evio ngicoka muhugoni nginegera George mbeca icio aya icio atudayaga kiheria thire wa ciringi ngiri 165,000 riu guturaria studio no tinde no muthire mweri ki umuthi mweri 13 is it 13 ndirehetwo ne fati kuri ho mweri 15 ni undu wa magesha macio dying kaire na ku wow ugo hagigia mundu haha ahutio irihagwo ciringi ngiri 30 nyumba ino ahutio na akende kuhanda ni mekuhanda muhia mahande ndukaigwe mena wasiwasi ahutio aturihe studio no mweri uyu kana ino ndeto no iko njega muno ndeto icio igwa ndakwira muhia believe you me kuhanda kuhanda na witikio ona korwo ni uthiete riu ucemanie na
ni taru nginya ni thiaga uguo ngarora mundu matatu-ini ngona mundu uyu ni muhia ni stress ni cie imprintaga uthini wa mundu ndekire uguo he mundu twaumanirie nake handu tukirigania uguo ngumakia muno tukirigania uguo twarigania ri ngiro ni ndiu nikigeto ni ndiri kiundu gia korora andu ati gutinda ngikorora ni ngororaga itana ikarathi angikona matatu-ini ri ngororaga o rimwe gakoya data yaku gacoka gaikarathi no mundu ucio ni ndakiraga ngiiguaga ndimurore ngamurora na mwana ritho ria mwena uguo riria ikanga riokire ri ndarihire na thimu matatu yarehagio ngaciringi anga 50 ngiriha 100 ngimwira atiriri ataya uyu mundu ucio nirio ajihugukiire uguo akindora akingeithia akijira umenilipia nimekulipia kwani ni vibaya akijira hapana nimeshukuru akinyiha nginya ngeja gucodoka riu twakinya haria twakinyire kumira ri twakinya tauni ri mundu ucio ambira kundugamia akindathira akindathima akinjira maundu ni nginya ona ndathire ngiconoka believe you me heke ndathi ya kugura toiletries cia nyumba haria nguraga toiletries ya ndathire ho itana kinya hori he muthuri we nduka hau na muthuri ucio ndurite ndimuhitukite hau ni anyonaga ni tuyaine no tutioine ati kurugama kugeithania muthuri ucio ndugamiri anjirire muthuri ndukahituke hao muthi akindugamia akinjira maundu akinjuria niki umuthi ndirona hana umuthi niki wina riri muingi uguo hai nginya ngianjia kumaka na ndoka ngiciragia uhoro wa ndeto ira tayo ni mundu do you know muthuri ucio anjirire atiriri umuthi ni kugurira ranji anengerire 500 no kurihite 50 mundu tuturatuhitukanaga nake hau uguo na ni anyonaga ni anjui no ndanjaragiria anjiri muthi ni kugurira ranji akinengera 500 no yacokire instantly undu ucio ona tiga uguo undu ucio no watumire ndicirie thiku ta icio ndeto ni ndecirie horo ucio muno na ngikorwo na mahoya makwa makicenjia nginya ngianjia kuhoyagira riu mundu ra ndarihire matatu ngianjia kwira Ngai riu nginya maundu mau andathire onake maromukora no ndai Ngai ni ari network na kiugo kia Ngai ni alive and active amen yes amen tutirire word of the day ona kaundu kau uroiga uguo igwa ndakwira kwina thina wa bia muhia na ndacoka ndaigua ni wongerera uhoro-ini wati ona we ndurihite studio kwina mathina ngithi ndwa confirm ati kwina issues irathie na mbere there's issues with no haru ndarikirie kumenya thina ngi hari bado ni kuri andu a Ngai ni amaroraga na njira nyingi haru no iguguo riu auga waheana thina ucio ni uhuthu muno ona rucio 14 ithi deadline tioke mweri 15 ona noko by rucio ugakorwo bicio wamukirite thimu-ini yaku Ngai ni egututumanira to ni kuri mundu wina indo handu we ona agithi gutire hindi muhe ukiraga uguo wina mbia nginyuriga gwa no iguteithia ni ngirathimaga andu ni ona ni ngiraga uguo ringi ngari gwa atiriri na ingota ri ici ngicihuthira uguo ci ndinyika ithire ri ni nguhitia reke njethe mundu ingirathima exactly niki ni tondu wa rucio ndona uguo ri ni no njire eroreri aitu tondu handu haha tungiaga guka haha ni kuri andu megukorwo mahinyiririkite to ni kuri andu matwendete muhia kuri andu mendete ura twikaga nego uguo tungikinyitanira kamurigo kau tondu agikorwo turakeire wa muthoni ri mbeca icio ciothe ai no kuria kiugo kiaragirio kungirema na agikorwo ta riu ringi ona wonaga andu makira ukaigua ria iraji na ndugite ati wina thina wa raji no mundu ucio ni ahutio niki tondu mundu ucio mtandao-ini wa andu aria atongu ngoro oro wa gutonga ngoro muhia kaba muhia wage kindu muhuko no ngoro yaku ikorwo ti thini ngoro yaku ikorwo ndogo tondu nginya ngoro thini nditikagia Ngai nditikagia kiria erona ndi ugwati muno so ni no njire eroreri aitu ni tunyitanire kamurigo kau ona ni tika ni undu itaikaire wega ona ni no ingia guikiriria kanyamu no riu no ngiumaga riu uguo ngione ona ciugo icio aria ugicontributete no ngiumaga riu ringi ona ni ngione ngiuge atiriri tondu handu hau ona ithue no tugiteithakagira ho tondu no tukionaga andu me tukumenyana na arata ingiri na andu aria othe mateithikaga ni uria twikaga oro ucio no wanyu
Neguo. Na ituingire horo-ini. Kende mahe namba ya thimu. Yes. Namba murori witu ngenda gutunyitirira ri. Ine ya studio ri. Ona miona studio no makire. Matingire ma. By no yao. No makire. Ino yao. Ni 0729097688. Rito rutaga Kelvin Mohea Maingi. Yes. Itekira igutunyitirira na ndeto ya studio. Ona kuge mundu ugeamirehe mwaka mugima. Yep. Adoni arathime Mohea. Adoni arathime. Wamebarikiwa. Amen. Riu ri. Ria twirigite hani twaririo horo wa pipeline. Na tukiaria horo wa Raila. Yep. Na tukiuga atiriri. Ukijira. Ukijira ati kwaya gukorwo ni ngori. Irahumbirwo. Ni ngori irahumbirwo. Riu gwina gakiripu. Ndironire ira. Ona kode na thimu ni ingia kuonia. No Raila ni aronekire. Murwanyine ne ugire India. Asa, murwanyine uge India, no hena ga video karathiururuka akoneke ngari-ini. Guku. Sika mumeiona. Ndo ari mikora. Iko. Akoro jiro wa mari, ni mikora tukonayo. Aikono wa mano Ni mikora. Ndirakonire. Now, onania ngandiro nende kintu takio. Na andu mari guku mena-ini mara uyu wako sawa. Eka eko. Gucia ndo ana meitu. Riu ri tutikio no. Ni la goda confirm atiriri. Ndi andu eri riu nyonete guku online. Magi confirm ndeto icio twaugira haha. Ati ni uhuthu gukorwo kaicio kau karaira. Ni kaundu gaikarirwo thi gagicorwo nigetha gakunike horo wa pipeline. One. Riu ni nyonete andu eri mara confirm gugu twigira. Andu eri marauga uguo. Ni nyonete andu aya. Which is possible. Mara confirm. We suspect mundu ucio ni kuhuthika arahuthika tondu mundu ucio ni betrayer. Na tondu mundu ucio ni akoretwo aria uhoro wa pipeline kumendia ri na aga support uhoro ucio ri no nginya gukorwo ni cash macokire magaikara thi makirana na nigetha tondu ndo ni makoma tukuite wana muno muya kondu makoma tukuite urimu muno na nigetha andu matiga nigetha tumahinge maitho ri weta rwara ni kiundu kiu ni gikureheta haruki na akiangekorwo niguo arorwara biu. Yes, ndigumurathira uru. Ni ngumurathira. Ni ngumurathira. Mohia gutiri hindi mugikorwo muranyitanira muthenie bururi. Na ni mwatongire tene. Family cianyu ciari ndogu. Ciana cianyu na kono muikare ona kono tarure kengwire. Andu acio kungia gukorwo kiundu hihi kimakore ikia ungai. Andu acio miaka nginya ta 300. Ciana cia gutiri mundu karia thina. Tamaka. And yet you are continuing kunyua thakame ya Kenya ndari na dawa thibitari. Thukuru ni mwaregire kuriha capitation ni mwaregire gwaka bara ni mwaregire gwika atia. O mucoragio tundu twanyu twa kuiya. Murorwara biu na mukue. Yes. We tigire horo-ini wa muthi na hasha. No muthi ni rimwe ni nyita mwaki. Ugufagite twari iriku. Riu ri. Wa mbere thirikari he kaundu ndironire he kaundu karathie na mbere kuria parliament na ni ndireciria thirikari ni coreire kiu nona kiundu giki kia tiktokers gacira kau mokeire uria tukoretwo tukiuga nenda-ini he bill bill yo iratindikwo ni MP wa kundu gwitagwo Aldai constituency gwitagwo Marian Jebet Kitani. I think he's a lady. What is the bill about? Bill yo ri ingiona the light of day ingihituka kuringana ura ndirathire through maundu maria iraria ri ni go clamp freedom ya social media na jireriko na jira ya tiriri wa mbere undu uria ndironire most undu uria munene muno ndironire ugutuma riu ithukie riera ria social media. All internet providers internet service providers. Yes. Ni makurikwayo ni bill yo kana ni mararikwayo ni bill yo through CAK ma provide kindu gitagwo billing meter system. Na riu that billing meter system riu aria thina uri in ikorwo na details cia subscribers are all there. Okay. Akon Safaricom, ni Airtel, ni Fiber, all these people ma provide details cia subscribers
uneta kuga information yaku ginya location, physical location kula wikaraga makaneana nona riu ri kaundu ta kau ri tungitua gukarora ri ungiciria kagikorwo kaumite karehetwo niki ungiciria we ta muhia and the coincidence ungiciria karehetwo niki audio tiktokers maumururuka kaundu kau ri tondu at the end of haria mwisho-ini wa pipeline iyo ri wa mbere ni gwikira ahuthiri a online guoya tondu riu ri kanyamu kau maumirira mako ni uramenya you are being monitored ani uramenyeka hari yo and you are being surveilled yes nona oguo kire ura post ri ndungiko ina freedom ya go post kire urenda go post kaundu gaka kerekereirio riri gwikira andu guoya aria makoragwo makiaria maundu ma kuhura thirikari gagi no riu gakagerio kuri andu aria mamuheaga service iyo makanyitwo ngingo nona menderio guoya ni thirikari nigetha riu mamucavira ge ario nio mariroraga niki mura post niwe uri kuhoragiria we okay nona no thirikari ikarite haria riu etwete yo riu yo ndire kou matireho ndire kou no hari kindu ya ikia gia gutuma riu mu self regulate mukiendaga na mutekwenda nego nona na thini wa Bill of Rights ri ni kuri na freedom of expression exactly no uge uria wothe muhia ungienda kuga as long as nduku infringe on the freedoms of mundu ucio ungi nona no uge uria wothe ungienda kuga wina right ya ku express in the we uria mundu kana uria ubitwo ku express as long as ndukarume mundu na nduka infringe na freedoms ciake. Do you think still on the other hand social media tondu kwedo marame misuse do you think kaundu ta kau kagiuka nige guteithiriria mara misuse tondu freedom of expression ri ekuona na yogisia ni ri githimi tutando ya mekiraga wa president mathanduku na ne yo ni gukiririkiria freedom of expression ni gwiciria ta hihi cieko cia wananchi nicio iratindikiriria riu thirikari to such desperate moves ndakwira atiriri kwina freedom of expression as long as nduku infringe right cia mundu uri ungi riu ri muhia ndurabatara kurehe such a draconian law a blanket law ya gwikira andu guoya ati tondu hihi ni kuri maundu marario muretigira kana mutaraigua muri comfortable namo niki tondu kwina watho kwina watho tariu ri ni andu aingi muno manyitirwo kiundu-ini kiu na makirugama igoti-ini no ndu ucio githira no ngari wonaga maundu macio magikika aca ni manyihite muno so ndurabatara gwikira andu othe guoya nginya aria maragia maundu mega nginya aria maragia maundu ma gutuma bururi ukure nginya aria mara exercise freedoms ciao kuringana na uria constitution yugite ndurabatara kumekira guoya na watho nona ati nigetha riu ukorwo ati kuri andu urageria gutimu no you don't need to do that you don't need to do that it is only that these people ni kuri maundu maingi matari mega mabangite kana maramenya kana maiguaga me uncomfortable makiario they just want to do these things and nobody speaks yani ni riri ni dictatorship of some kind dictatorship muhia eigiraga kahora na dictatorship eigiraga na sheria mdogo andu matuikaga dictators na watho magathie makagera kundu rungu makageria gaceria kau rungu mutekumenya so ta riu ri ni andu anini muno raigwa makiaria horo ucio wa biru yo ona ti andu aingi moyo ni kuri kindu ta kiu nona tondu ni kindu kirathira tu chini ya maji ta riu ngurie ri wa kuhitukia parliament kuhitukia ati Kenya pipeline yendio ri ndakwirire it was done in a record 28 minutes yes ni andu igana maiguite ati pipeline radio ona mukenya wa kawaida atakio they don't know ingi matiyo riu yo coka gustukira andu aria maki enforce watho uragie kai gukoragwo watho ta ucio ndikanona they would want mekage maundu ma ithu tukirite guku makanyangeire freedom yitu guku kai twa hitukagia watho wake
constitution ino muhia nigethe hitukio ri thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte nĩ tondũ wa constitution ĩrĩa twĩnayo muhia nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ mũno nĩ thakame nyingĩ mũno na nĩ ngwenda wambe ũmenye ũrĩa rĩu ũrĩ thirikari nĩ ũrĩa ũratongoria thirikari ndarĩ for this constitution ndarĩ for it arĩ mwena wa no yes ũguo ũngĩ expect atĩ rĩu nĩ akĩrire over atĩ athane nayo githĩ mũndũ ũcio to nginya korwo nĩ kũrĩ maũndũ areka maũndũ marĩa we kũringana na meciria make na ũrĩa areciria gũtwarithia bũrũri ĩna mwĩro wake no nginya gũkorwo kũrĩ rĩu maũndũ tũrĩa angĩenda gwĩka na ũndũ wa mbere nĩ gũ clamp on the freedoms of Kenyans. Issue ya term limit gwathirete by the way ũngĩkaigua kaũndũ karahũka gacoke kerwo ta tondũ gwatwĩkire nĩ kahorio anga ũndũ ũcio no wamba gũtiganwo naguo no kaũndũ kau believe you me nĩ gathiaga na mbere chini ya maji na gakahĩtũkio o mũthenya ũmwe mũtekũmenya nĩ gwĩkora mũgekora tondũ reke ngwĩre ta rĩu na kanyamũ kau kambire gũtiganwo nako kũringana na ũrĩa politics rĩu ithiĩte rĩ na ũrĩa opposition rĩu ĩikarĩte thaa ici rĩ na ndĩrari ũguo ngĩenda kwaria ũhoro wa NDC ya kĩama gĩtagwo Wiper Patriotic Front ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo ha Uhuru Park nao akorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ thirikari ĩrĩa yakorwo na wasiwasi nĩ rĩu tondũ nĩ mambire makĩona atĩ rĩu stalemate ĩrĩa mareciragia ĩgũkorwo ĩho ya gũcagũra one presidential candidate thĩinĩ wa opposition nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthiraga na rĩu andũ nĩ mathiĩte morotete Kalonzo na Kalonzo nĩ arĩ na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ igũrũ mũno thaa ici ũguo nĩ kuga atĩa ũmũthĩ ũyũ mũhĩa gĩthurano kĩngĩtanwo gĩkorwo kĩrĩ free and fair na kwage maũndũ macio mangĩ to kũrĩ maũndũ mangĩ tũraigua gũkũ marario nĩ tũraigua nĩ kũrĩ itoi iratĩrĩinĩrwo kũndũ angameti twangerĩkũ cia gũka disrupt gĩthurano na kĩ minus maũndũ macio rĩ kĩngĩtanwo mũthĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo tondũ rĩu nĩ tetekanĩirio nĩ andũ othe rĩu hihi no anga stalemate no angĩũkĩra harĩ itĩ ici ingĩ rĩu arrangement ya thirikari ĩyo Ruto ona thaa igĩrĩ tarĩ nginyu angĩkorwo cugoi aikweheretio aikwa inũkĩte ũguo ũndũ ũcio rĩu thaa ici nĩ ũndũ ũmekĩrĩte wasiwasi mũno na ndĩna ma thaa ici ona ũhoro wa Gachagua rĩ nĩ ũkũigua ũkĩnyihanyiha no ũrĩa awa mũndũ ararũgama aronaga Gachagua nĩwe tondũ Gachagua nĩwe rĩu ũrarĩ champion nĩwe rĩu ũrarĩ harĩa mbere nĩwe ũrarĩ the power that is bulldozing rĩu nĩ mekũnyihanyihia rĩu nĩ mekwanjia kuona rĩu opposition from another angle na rĩu nĩ ũkwanjia kũigua rĩu mũndũ Kalonzo nĩ akwanjia gwetherwo rĩu tũmaũndũ hapa na pale twa kũmũdeplete nĩ akwanjia ona ithe ndũraigua ona githĩ we mwene ndaroigaga atĩ nĩ arethwo mũno agatũmĩrwo nginya andũ a kanitha agatũmĩrwo nginya andũ a thirikari akerirwo billions of money maramuhanga mũno ĩni nĩgetha ajoini thirikari na rĩu mũhĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ rĩu kau tũkwaragio ũhoro wako ka term limit rĩ rĩu ona no ũigue rĩu machinery ya thirikari nĩ yacokia kaũndũ kau na nĩ kwenda ũthikĩrĩria ha mũno no wone machinery ya thirikari nĩ yacokia kaũndũ kau na gacokio parliament na parliamentarians tondũ nao nĩ they are guns for hire of course tota rĩu rĩ ũrenda kũnjĩra kũragirio mũndũ ũngĩpinga nyamũ ya kwendia pipeline makĩrĩ compromised they are compromised rĩu no wone machinery ya thirikari ĩcokete kũrĩo ĩmahe rĩu mbeca njega biũ mahĩtũkie term limit na mahĩtũkia term limit ũigue nĩ cia saĩnwo irarani from hĩndĩ ĩyo cia saĩnwo ũguo nĩ kuga atĩa gĩthurano gĩa 2027 nĩ mũriganĩrwo nĩkĩo o 2029 nginya tamu ĩyo ĩthire ĩyo marongerera hau rĩu mwenda kũita mwĩite na nĩ noko kau nĩko ka last resort nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ ti gũthira gathirire nĩ ũrĩa tondũ andũ nĩ manegenire mũno rĩ na hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ kau gathiaga na mbere nĩ hĩndĩ ĩno Nepal kũragĩa na iũndũ rĩ rĩu makĩona matingĩhota gũtwarithania kaũndũ gaka na ũhoro ũcio wa Nepal tondũ nayo agency ya Kenya yahota kũnyitwo nĩ roho ũcio roho wa Nepal tondũ waumĩte o gũkũ rĩ wahota gũcoka ningĩ ũmundie andũ maumĩre na this time
andu mangiumira muhia matingicoka nyumba tondu iyo akoo kuri mistake andu mekire ni kuumira muthenya wa mbere magacoka nyumba kone maumirie thiko ithatu tungiraria story ingi nikugigire na enough pressure tungiraria story none kuri Madagascar Gen ya kuu ni mana succeedire mati succeeded the few no me hani matigetie hanini akorwo information ira ndinayo ne to the point ire andu acio ni masucceeded tondu riri did I hear the president ran away haria ndironete ri haria news ni ndirakinyirie tondu gifuatite umuthiri ndatigire president akiuga ati kwina igeria ria kugorora thirikari tondu borithi ni mararegire gushoot protesters ni mugarure believe you me mugarure aija mugarure ni mundu retwo Michael Michael of some kind okay no head yes na already nioete usukani ginya wa kuhoreria riu bururi kumekwira andu matige kuruta yeah they have taken over tondu ria merirwo maume marathe demonstrators handu ha kumaratha mekire to ria Romania mekire asole kana twaheaga ka mundu etagwo Sisisku riria merirwo ati marathe raia makiuga no handu ha kuratha raia munene wa jeshi niwe werathire no and the revolution started I think there's a similar thing is happening in Madagascar na tondu kabururi kau umenye nako ne ka colony ka France gwiciria I think the gods are not happy with France at all na to France umio West Africa to France I think mundu mweru ri hida riria aratura ritiramwagirira Tokyo ne hidere systems kogwa isi tene na it can be confirmed na igisia beti koma it can be confirmed tondu kaburi ka umenye ni ga powerful muno. France is a very powerful country. It's a powerful country. No na power yako ne blood sucking. Arafu the ironiga France ni gutongu muno but the colonies ko harite uru muno because colonies iria cio the cia France ndakwirite guo hindi ngiri maya na we yathi hindi no ya wave ino na wave ile yari ku 1960s neyo ikuo riu thaici wave ya mabũrũri maria mari colonized kuheo we yathi ni ki wave gia swipire thĩinĩ wa colonies ciothe nikio gicokerete okay riu ni ndakuri riu ningi ki wave gia kuhinyiriria the colonizer na ku demand acokie kiria yete acokie kiria giothe yete nona andu acio ari othe mari rungu rwa Faranja masainithirio nyamũ yetagwo the pact makiro riu ri utonga wothe ura muri ciarithagia inyu ninyu murauta wira ni inyu murakira kiroko no taru mwendia kahwa mwenja ngurudi mweka atia mbeca icio cianyu ciothe muri twaraga kuria reserves mbeca cianyu ciothe muri twaraga irio yago ni France nego makamugaira 15%. Icio ingi makaiga icio ingi ni ciao. How free are you? That is so bad. You're not free. It's only that the material physically. No muri rungu rwao na andu aria inyu mwagia thina they will never help you. They will never. In fact, what they've been doing nigetha riu mahote ku legitimize presence yao tondu kuria guothe Faranja mari na colonies ni mari military bases. Okay. Guothe riu nigetha mahote ku legitimize their presence thĩinĩ wa tĩri wanyu kiria mekaga ni go sponsor decent thĩinĩ wa thirikari ture murwaga go akorwo ni tuge taru mundu tarairo kaigua ni abandagwo ni Britain aturi arwaga na thirikari nigetha thirikari yanyu iture iri unstable no mutiramenya mundu akorwo ari funded ni former colonizer nona nigetha muture muri in that state of instability nigetha makahota ku legitimize presence yao nigetha kungi free up kugie ki waigwa ruo tiu nio maroka kwaririria thayo but they are the architects of what is eating you, so they have to keep you in control the time. They have to keep you in control. Actually that's the word, to switch gears. That is control, to switch gears. Yes. Dai kana Kenya ni kujirite tumana maundu meri tofatie kwaria wakere uma udura wakere nyuma naguo ri uria ingienda kuhamasisha andu aitu ri okay tondu that is the purpose of this show. Muhia he hindi twokire haha tukiuga ati mundu gwitwo Bill Gates yes ni araheirwo immunity ni thirikari
na tukirigwo mundu ucio araheo immunity niki iria aimetwo mabururi-ini maria mangi na ikoni areka maundu mega na ngikwira ona mabururi ni mabururi maingi muno Bill Gates ora tangiranga uguo yes kundu akoragwo ari persona non grata ndakanakinya kuu nona niki tondu wa mitugo ya mundu ucio na mundu ucio ni he is one of the top most globalists yes ari mari behind the new world order and whatever na ndo cio wira wao ri ni gu control mabururi under one world government okay religion economy nona riu mundu ucio ri ni kuri na NGO ndikimete NGO iraumire Netherlands I think it is based in Netherlands okay na bado Ruto ni aramaheire immunity NGO yo ni related na Bill Gates yashi bori he is there okay he is there the IMF is there do one of the suspects the IMF is there and the World Bank is there. What is the NGO all about? Mehithite rungu rwa environment. Na environment ni huthagirwo muno hari mikora andu ari othe marenda kurehe nyama nungu na maundu manungu mabururi-ini andu ari othe fishi aria mena maundu hidden mekiraga bana ya environment. Yes. Ona Trump ni araugire horo wa emissions something. Iyo niyo njira imwe iri andu acio makoretwo makihuthira ya go penetrate mabururi. Riria waiguira mauga kiundu gitagwo atianga global warming, there is nothing like that. Gutikorwo kiuta kiu muhia. Gutikorwo kiuta kiu. Ni kiundu gia koinirwo ni imundu iria gia kumahotithia kuhuthira UN. Tondu kiundu kiu giacokire gigithie kihithwo rungu rwa UN. Riu to NGO tuothe tukoragwo to sprintete kuma the mother bana ni UN. Yes. Nona yari njira ya kumahotithia go penetrate mabururi-ini nigetha riu mahote kurehe horo wa LGBTQ mahote kurehe ma NGO maria mothe marehaga maundu maria maguthukia thirikari cianyu mahote kuingiria GMO ukoraga tundu tuothe bana ne green energy aga whatever aga environment aga odoi nona riu nyamu yo ri iretwo Global Center on Adaptation. Global Center on Adaptation. What is it all about? Ne agwika atia? Makiuga ri ona warora rogo yao ri mehithite rungu rwa environment. That one when you look at them and you think environment you don't think about them anymore. And there is something also very fishy about them. Nigetha mwene yo dika ni CEO. Uyu wa he muthungu uyu muraihu. Dikana di relationship yake na Nairobi University. Niwe vice chancellor. Yes. Now before irihetwo immunity kana ego kari. Ne donated I don't know if it's $1 billion. Dikwenda ko commit on figures. No before you kite gwiko atiri. Ne donated to Nairobi University. A certain amount of money. Kahida kanini tunegetha nyamu ino yoke ningi gukana gukuheo nginya immunity. Neheo immunity. Andu acio kire mekaga muhia ri they use money. Na nikio igwire ngikwira ni ugwati munene muno bururi wa Africa na Kenya gukorwo ugitongorio ni mundu ura think in terms of besha ati ungimwonia bia anything for them is possible. Na andu acio nio marathukia bururi wa Africa wa andu airu tha ici tondu andu acio nio maragiria mundu muiru erifarife cia cause cia colonialism tondu andu acio riu metwite blue eyed boys mahuthirwo ni mundu iria tondu maraheo bia na ni megu supportwo meke waganu wao uria othe mekwenda nona mehithite guku ati ndikanona riu mundu ucio ona kwagerio gwikwo ati ona mwageria gwika atia mundu ule riguaga rio comfortable niki tondu ena andu very powerful mari thutha wake ena andu very powerful na no nginya yield kurio nona nigetha riu ri mone atiriri kungiuka mundu ungi utari wa mwena witu ri ithe ndrona ni programs citu ni gutwika kiria ni kurugama so mundu ule ona horo cio igwa tukiuga wa kuongerera matam limits that is where these people get their power from
Once they have their person. Na immunity ciao makoragwo mehithite kuri andu acio no makariganirwo atiri mundu gwitwo muhia bururi wa Kenya tungiurora from a spiritual point bururi wa Kenya ni ukoragwo we beyond meciria macio manyu bururi wa Kenya ni we beyond meciria macio manyu we beyond meciria manyu tondu ariri bururi wa Kenya ni kuri agendas cia Ngai na ciao riu na nginyo na prophecy ni yugite we gutiri hindi kugituika ate Ngai ni yugite bururi uyu ni kuwa gathondeka revival ria gacenjia thi we nawe ate ni hindi andu aria Ngai arenda kurwa nao aria magiragia revival ikike we ni weru umarire moko marehe mukahatwo muri inyueri ni horo wama we nao Ngai ndagitikiria na ndukamenya riria ugekora na kuunja nirio ukamenya Ngai ni ari hinya tondu ukageria gwiciria no ria ndirekindirite no ria ndiranyiteirwo ni andu mena hinya mugathi nao. Now this NGO ingikorwo targetete ki kana gikorwo yukite gwika ate ni maundu mariku fishi we ngurie ri about you ngurie ri tondu ni turona Nairobi University the biggest public university of course in Nairobi ciana citu what should we wenda ngurie atiriri tondu research ira ni ndirekire ndirakorire IMF is there World Bank is there Bill Gates is there now ngoda ngurie atiriri when you hear those people you should know there is no difference between Bill Gates and IMF and World Bank. It's all the same thing. So I know Bill Gates no. Na ni oy uriekaga. Na ni oy ngumu iri akoragwo nayo mabururi-ini. Nego. Ndurabatara gutinda ukiuria niki ruhonge ruru rureka. Na kiu gikugiria wicirie niki mareka ri. No kio gigukwira atiriri. Gitumi kiria kiratumire andu acio maheo immunity. Umuthi uyu ndungi audit andu acio you cannot audit them ndungi question anything about them mutingithie premises inde icio ciao na andu acio matingiriha nginya igoti na matingithitangwo they cannot be sued must be fishy it's very uri niki giki muhia kingituma heo immunity ati ndungiruta igoti ndungifuatwo ni thirikari na ndungithitangwo na ndungiriha igoti na ndungituirio nego niki giki ukirahithwo guo no ginya ko you're up to something kindu kiega it's not so good kindu kiega nikio muratengera mugetha immunity tondu immunity ira mahetwo ri ni tere koragwo hetwo mabururi ni tere koragwo hetwo riu ringi ta you know embassy diplomats embassy tariu muthi uyu ri kungigia na githina uthie urire embassy ta ya America guti mundu ungiukinyira ku kundu ungikorwo riu ku nduri Kenya nona riu andu ani maheo such kind of immunity and they are just an NGO niki mareka Kenya Rwanda ucoke ukira kire we no yo rahurirwo thimu no ratwikirira ha mitandao-ini urerwo kuri muthungu wina guku naroko ura kuria waru ngambegu cia waru ngacia gwika ate na of course maundu ta macio ni uyu ni mundu gwitwo Bill Gates akoragwo anyitanite namo would you need to kuria ate andu aniki mareka ithe no Ngai atugitirire riu hau niho igwa tukiuga ate tari we mundu ngindeiguira kiuga atiriri riu mainona ona riu ri kuhoya nitukuhoya yes no riu ni harakinya handu hangi nginya turabatara action ona ciiko ni turabatara ni harabatara action tondu riu ri tungikira twirorere maundu macio tariu hindi yo mundu gwitwo Bill Gates aheirwo immunity yo ri ni kwandu mathire igoti-ini na igoti rigekanja immunity yo oneno I tend to believe ni kuri andu mari igoti-ini tha ici na Ngai aromekira hinya na mamenye ni ndungata cia Ngai na ari othe mena capacity ya kurwa na maundu macio matigetigire tondu this is the devil in the works exactly na undu ucio ni kitumi kimwe riu ningi gia gutuma nginya tuhoe Ngai ni aturehere dispensation ingi tureherwa atongoria angi tureherwa andu angi mategukorwo mari akunyita tariu reke ngwire no guo mundu gwitwo Kalonzo njata yake yanjia kuhenia believe you me na tuliona haha Kalonzo ndeguthie muno atetitwo na kwambia kuhangwo ndeguthie muno atetitwo na kuria ni agwitwo nigetha thie ainicietwo tondu riu yes na riu undu ucio niguo gutuma wone atiriri the Kenyan public niyo ina hinya na niyo yugaga na hindi ria tukamenya uguo ni tugatiga
kwineana uguo na gukua wana tondu angikorwo ni ithuĩ twambatia mundu na roho wa Ngai uria uratungata thiini witu ri aria makamwita magathie makamwindoctrinate ri tari muya ndugeciria ati andu ayo othe mundu othe urona urugamite na ni athiete naku ndugecirie kuri uteithio akamuteithia matingĩtũteithia hapana nituonete we have seen before ndire tingĩtũteithia ndio tu switch gears na hasho ni undu wa itha away from Kenya ndio tutingia kuhorokania ni international Daisho turaria daika cia producer tuithana daika ithano nĩ njega nĩ njega rĩu rĩ nĩ kũgweta ũhoro wa antichrist antichrist kũratuĩka nĩ mumeru kũratuĩka nĩ mumeru nĩ ũĩ kũrĩ agreement ĩrasainirwo ya thayũ between Israel na Palestine na Gaza ni Gaza kana na Palestine nĩ marasainire nyamũ ya thayũ na nyamũ ĩyo actually it is not just between those two people even Trump tikuari thaici ni athire Israel na kuratuika that visit is very very crucial and he is the fourth president to have visited whatever that side na ni akwaleria bunge yao etagwo Knesset no riu that is beside the point tondu mundu gwitwo Trump ri ni aranyitithanio na antichrist uyu na zireriko antichrist uyu ri ni son in law wa Trump Gune kuga hiketie mware tabotu de horo antichrist yo utanoka kumunyithia na Trump ri tobe tumumenye no aretwo riri no kete ate aretwo Jerry Kushner why is he being the antichrist andu aria mararora uhoro wake ri ni marona kana yani that agreement ya Israel ya kunina ngui ni roneka is so big and so historical the agreement na riu kiratuma etuike kuia ri ni tondu mundu uyu ri he is a nobody mudoro uguo ti mundu muthure ni mundu ti mundu ri thirikari ni ona eriku ti mundu ati uhetwo ine medo ya gukorwo ati ni etikirio kurutaga wira ucio no mundu raumire from nowhere in this plan involvement yake ni eriku mundu uyu ri kuratuika atiriri kira where he is getting into the picture goya ka history kanini gake he agreement yege ya signetwo between Israel na mabũrũri ma Arabu na hari na bũrũri wa Morocco hari na bũrũri wa Sudani hari na bũrũri wa Bahrain na bũrũri ũngĩ we hau mari kindu mabũrũri ta mana Turkey iria thana ria mbere ria mundu gwitwo Trump yetagwo the Abrahamic Accord I think iyo riu hau neho okay in the picture for the first time what did he do niwe wa brokire that Abrahamic nona ni wa brokire nyamu yo agicoka riu riria mundu gwitwo Trump aumire wathani-ini ri akifizzle out no igoti mundu ati muthure ti senator ine hoya ti governor America is not nobody he's just a guy mundu taithuo he's just a guy is only that he is son-in-law to Trump riu riria Trump aracokire ri riu ni aracokire in the picture riu gwiciria they borrowed from the Abrahamic Accord riu nake aroya jukumu tondu tiwe no igua nikio kiratuma andu moige ni antichrist ni ura broker ria nyamu ino ya Israel kuratuika niwe na niwe urari ho igicainwo what capacity riu hau niho kurariga hau niho riu hararigithia no kura andu mathie thiine wa kindu gigwitwo prophecy I think it should be Daniel 9 ria ndiko ria anyitithanio na rio Daniel 9 verse 27 I think kuratuika atiriri maandiko macio ungimathoma mugaga atiriri na ni aga confirm uiguano wa aingi anyita ni aga confirm uiguano wa aingi nona tondu handu haha hari Israel he Palestine he Hamas Palestine rugamiririo ni Hamas Palestine ri Palestine ndikoretwo i bururi ati utamburitwo ati bururi riu ona jesi yao no igua nio metagwo itoi-ini Israel riu marugamagirwo ni Hamas uguo he Israel he Hamas he Egypt he itagwo ati Qatar he Saudi Arabia Turkey mafuruni macio na Turkey me hauo na
nä rä u maracainire nyamå ä yo rä u å ndå å cio å ranyitithanio na rä andä ko rä u atä nä aga å iguano wa aingä nona na rä u rä kä å ndå gä kä gä a gå korwo må ndå å yå nä nobody må ndå å yå kå rarigwo aumakå oimakå rä u nona relationship yake na må ndå å gwä two Trump nä yo ĩratå ma nginya ona andå amwe marauga Trump nä we antichrist nona no må ndå å rä a wa broker peace nä å yå na nä mwanake må nini må no mwanake må nini so we are following on that story. Because it's very interesting. Hold water. No, it is. You research about it. It is there. We will continue. Research. Next time. Next time token kapure. I hope no gako hihi. Okay, research it. We will ask some questions. No, we only information. Area on the ground. The Middle East. Where? The Christian fraternity. Lugu nugu maramona. It is neither here nor there, but that is the information that is on the ground. That is on the ground. Yes. Iketweterere na ikone antichrist agioka nigetha muthamaki wa thayo na akiagiokia mungaure. Na ugithoma mandiko mau ndakwira Daniel 9 chapter 27 no Daniel chapter 9 tathoma oversee tu ika. Kethome. Kirikaniro gikire ha. Nigetha riri. Nigetha heka undu ndaririkana hutie hau. Daniel kenda maraini ya 27 Daniel kenda 27 iraga atiriri murene ucio ni akagia iriko nomu na andu aingi itena ria kiumia kimwe no kiumia kiu gia kinya gatagati ni akagiria gucoka ni akagiria gucoke kurutwo magongona na mahaki kindu githahu na magigi ni gikaigwo handu gikuoneka wega thiini wa hekaru gikare oho kinyariria uria wakiigire ho agakinyirirwo ni muthiro uria Ngai atuite ni undu wake bas ona kinyo hau riu ri kira kiratuma mundu andu aingi marore mundu gwitwo Trump akoneka tari we antichrist ri mundu gwitwo Trump ri ni anyitithanagio muno na gutamburikana kwa Jerusalem ta city ya Israel tondu yaturite bara iri yanarwo muno ni yakwa certain Jerusalem ni ya in the certain mosque kiria gikona na dome ya gold riu ri Trump ni acoka kuo nona na no aigwa mundu ni murekio wake uyu wa China agreement ino na no aigwa yerwo ikuholdi wiki imwe kiumia kimwe kiumia ni giathi kumugwanja he miaka mugwanja iria taragwo iria thi yani tungiuga atia program ya guthira gwa thi ikoragwo iri ya miaka mugwanja na niho gutwikaga atiriri kindu kiria kia mbere gigekika ni thayu gusainwo between Israel na Arabu nona na ni musaine na ni musaine then kuma hau ri guthio miaka 3 na nuthu na hindi yo ri Israel ni megukorwo ati magiaka the temple iria yari ya Solomon na mundu witwo Trump ni akoretwo akihutania na uhoro ucio muno no igwa riu haha temple irakwo ya kinya gatagatiri ni rio riu mundu uri agoka in his true colors the antichrist auge riu we niwe uri worshipagwo na nikio igwa agoka aige kindu kiria githahu hekaru-ini riu hindi yo nirio gutwikaga ati andu riu ni matiganirie undu ucio na more atiriri bifango eno ri na no igwa mandiko ni moiga thi kumugwanja 1 week what is the possibility ya ari no kofia marakofia kira ki mandiko ini magagifanga magike tuli ari na ya muya tukiuga atiriri we could be living in a simulation andu magathoma undu no nduria kwanja marathoma ri tutingiaga kuga hau ri ni gukoretwo kwina ngarari cia tiriri how authentic is this Bible that we have? How authentic is it? Niki tondu kuma history yayo ri ni ronania iri na interference nyingi muno na ti interference genuine interference genuine ni interference ya kuhana ta muraiga maundu into simulation
tarĩ gũbangwo tarĩ gũbanga mũrabanga gũbangwo tondũ rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Bible ĩrĩa rĩu kũratuĩka na nĩ ĩrethwo mũno nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire thimũ makĩnjũria nĩ kũmekũmĩruta it is the Ethiopian Bible, the original, the Ethiopian Bible nĩyo rĩu andũ maracaria tondũ rĩu ĩyo nĩyo ĩratuĩka nĩyo original. Ndio nĩ handũ atĩrĩrĩ atĩ ngombo iria ciarutaga wĩra plantation-inĩ rĩ citiĩtĩkagĩrio kuma plantation no nĩ ciĩtĩkagĩrio ithi kanitha wĩra-inĩ mũtingĩehera igacoka itiĩtĩkagĩrio ithome no nĩ ciĩtĩkagĩrio ithome Bible ciagĩragio ithome tondũ gĩthomo nĩ important nĩ gĩkũmateithia na ciagĩragio citigathiĩ kũndũ kũngĩ ithi kanitha tondũ kũngĩ ciahota gũthiĩ rĩu cikĩmenye maũndũ. If at all this religion was so good, do you think they would have let you have it? Muya ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ raugire atĩ ndauga ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nona mũndũ mwerũ tondũ roho ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wake nĩ wa shaitani rĩ na shaitani nĩwe master planner wa kĩrĩa gĩothe gĩkagwo gũkũ thĩ na wĩ mũira nginya nĩ anahanda Jesũ mũrũ wa Ngai akamũhanda ũguo akamwĩra mũinamĩrĩre na akamwĩrĩra we ũrathaka na kĩũmbe kĩu we mũndũ ũtarĩ ũrathaka na kĩũmbe kĩu mũndũ mũhũthũ githĩ ti mũndũ ũramake sure nginya kĩrĩa ũrabindwo nakĩo rĩ nĩ kĩrĩa niĩ ndĩrenda. That is why nĩ gũkoretwo kwĩna argument how authentic is this Bible na ti kũmĩchallenge no andũ nĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ tondũ ona wa tarĩu he mũthuri ũngĩ tũraragia nake ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndĩramũria nĩ ũthomaga preface ya Bible na by the way ndĩronire preface ya Bible ũrĩa Bible preface yayo yandĩkagwo kahinda kararĩ ho rĩu nĩ matigĩte kũmĩandĩka ũguo preface yandĩkagwo history ya Bible now they are not writing that rĩu preface marandĩka matũhũhũ mangĩ ũtara understand not tarĩu ũngĩthiĩ wone Bible cia tene ũthome preface nĩ gũkwĩra history ya Bible na nĩ gũkwĩra ũrĩa Bible ĩinterfere nayo some things we will never know na nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ religion ciothe mũhĩa ciumĩte harĩ ndini ĩmwe Catholic Catholic na nĩkĩo igua wĩtagwo kanitha wa kũndũ guothe ndini ciothe mũhĩa ũrona ciothe ciumĩte Catholic-inĩ ciothe na hau nĩho controversy ĩrĩa nene mũno ya maandĩko marĩa tũthomaga yekĩkĩire thĩinĩ wa Nicaea 325 AD itiguo people know that niho kĩũndũ kĩrĩa rĩu kĩriga mũno gĩekĩkĩire kĩa maandĩko ma tũthomaga tondũ niho Bible ya compilirwo na mabuku mamwe magĩteo mateirwo nĩkĩ haya ĩikarĩte gĩcenjagio nĩkĩ I think that's a topic we can do for another day. Rĩu nĩ thongire ocio reke rĩthonge na nĩ sawa no reke tũrũgamĩrie hau tuge atĩrĩrĩ next time nĩ tũkahutia maũndũ maigana ũna no for now reke tũmũtigana macio na tũkinyie horo ũcio mũico hau nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ gwĩtwo mwĩroreri rĩrĩa tũgũcemania nawe rĩngĩ niĩ ngũgũtigĩra Ngai na maũndũ macio mũraigua tũkĩaria thagumagia maũndũ macio na ũgathiĩ ũgeka research ciaku na maũndũ marĩa wa research ũrĩa wamona ũgoka ũgatwĩra comment-inĩ nĩgetha tũkahota ku-interact tũkahota ku-interact nĩgetha tũtunyane nduma tondũ nduma nĩwe gũtũrehera thĩna na nĩwe gũtũtũria kombo-inĩ ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩka twĩteithie nĩ gũtunyana nduma ĩyo njĩtagwo na Hashon Maina na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722832223 nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime na akwende na agũtongie. I love you guys. Good night. Wow, thank you so much. Mũrori witũ nĩ tũkwendete mũno ũkĩgĩa na ũtukũ mwega na ngũmũtigana Terrain Africa Properties Limited CEO amũmenyithie mawega merĩ ma Terrain ndũgetĩkĩre gũthiũra mũtambo thikĩrĩria tu wahota kũigua kaũndũ kega ndĩmwendete mũno njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Bye bye, have a good night. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũkwĩrĩra mũgũnda twĩ naguo wĩtagwo Liberty Gardens Matu wĩ harĩa Kanyonyo barabara-inĩ ya gũthiĩ Embu kuma Kanyonyo shopping center ũrabatara gũthiĩ 2 km harĩa igũthirĩra ũkore shopping center ĩtagwo Kagode wĩ hau rĩ mita 500 nĩho kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ wĩtagwo Liberty Gardens. Ona ũngĩũria mũndũ wothe mũhũri andũ atwarithia a boda boda everybody nĩ moĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ tũgemetie mũno tũgekĩra gate permanent twĩ handũ hakuhĩ na mũciĩ wa MCA so nĩ mũgũnda ũtarĩ na iriga mũno. Mũgũnda ũcio tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100 ũrĩa tũrakwenderia wagũra kashi 350,000 wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380 wagũra na installment
ya mĩeri 6 tugakwenderia 420,000 nĩ twĩraga investors aitũ atĩrĩrĩ ndũrabatara kĩgĩna kĩu gĩothe nĩgetha tuĩke wako nĩ mũgũnda ũrabatara tu o deposit ya 100 icio ingĩ tukaranĩria nawe ũrĩa ũrĩ tũrĩhaga kina ũrĩkie kũgũra tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo Ngai nĩ akũhotithĩtie no ũhote kũgũra ploti 4 kashi kambuni ya Tein Africa ina offer wagũra ploti 4 kashi igakũhe ploti 1 for free so ũngĩka mathabu maku ma angĩkorwo wagũra ploti 4 350 each rĩ nĩ ũkwenda na wongererwo ĩmwe ya gatano rĩ wĩke mathabu maku wega rĩ nĩ ũkuona wagũra ploti 1 mũigana wa 280,000 so kambuni ya Tein Africa twĩraga eroreri aitũ investors aitũ tucerere office-inĩ itũ kũrĩa Biddy House second floor room C7 tuhigithanie tumwirire uhoro wa migunda na nikio ndirenda muno kwarĩrĩria uhoro wa project ino itagwo Liberty Gardens tondu nĩ thaka muno tumirigite na chain link tugekira concrete na tukagrade farafara we kire urabatara no gutuhurira thimu 0713 64 22 21 iyo ni yakwa ya office-inĩ 0794 355 161 tuma your representative we uka tuthie muthenya ucio wone mugunda ucio